Tuhaha twina MCA wa Kuria Karati na tauni ugwitwo Bwana Weru, twina Bwana Kimani kuma Laikipia diriganirwo riu kwa nyuti nyanda Ndarone neighbor twina kuna Bwana Kimani na Bwana Mwathi no we hariri horo wa Juma sana yes. sana uhoro wi haha na theme ya muthenya ucio ni you are special you are special tondu hari ya wathondekagwo thaya nyukwa washidire andu hakwi milioni 100 nigetha ukinyire koguo already ugiciarwo the day you are conceived you are a winner niko kwira horo wa ibuku riri 100% tugithiaga na mbere haya niko kwira horo wa ibuku riri mothi andikite tugithie kurikireria ithu tukurire tutaragitwo Mbwe karibu muno by the way. Ni muthenya wa tutejete. Ni muthenya wa Juma. Ni muthenya wa Juma twakorwo kagwe. Forum ya yuthi tureria andu horo wa ndawa cia kulevya. Na ukoria wa talent. Karibu sana ona we Bwana Weru. Kuria gwitu ona kione nya nduma niku. Ndiramenya nduru woka nya nduma. Ne guonie karatire wenge hari. Kwendagio nduma. Ni muno kwanja. Karibuni sana. Haya, ketwambe twarererie ndeto ingi na tukuhutiriria hanini horo wigie mugomo wa arimu. Kiama kia arutani KNUT ne kirutite mukana wa thiko 14 ati ni gukaiga miro ya othe angikorwo kamiti ya wandiki wa arimu niyo itagwo TSC ndigikorwo ihingitie maundu maria kiama giki gitwarite mbere yayo makiria ari thamia ya arutani kana transfer. Murugamo uyu urutitwo ni mwandiki munene wa kiama giki Wilson Sossion uri uraugire ati TSC ndikoretwo igikuruhania arutani ona hanini hari kwaririria mathina maria magumeire arutani ona thengia wa kiama giki gwetha giikaro na TSC kwa ihinda ria mieri 8 mihituku. No na mukana uyu ukirutagwo ri kamiti ya wandikani wa arutani niyo TSC ni uritie arugamiriri ayo thiini wa county matigirire ati arutani aria marathamira mathukuru-ini maria marathamirio ni meka uguo hatari na mihinga. Katuigua horo ucio wega kuma guka mau wa Mwangi kamwira twaririirie. Solidarity forever. Ni rwimbo rutaiguikite bururi-ini kwa ihinda iraya riu na kwa ihinda ria thiko 14 ciukite rwaya gwakiriria arutani bururi-ini makiiga miro yao thi makimeneria kamiti ya wandikani wa arutani ni kwaga kumakuruhania hari kwariria mamwe ma maundu maria irakorwo ikiendekithia. For the union makes us strong. Ndumiriri ino irekereirio ni mwandiki munene wa kiama giki Wilson Sossion uria ugite TSC yaga kuhingia mateta mao gutire mwarimu kaingira kirathi tariki 2 mweri turorete. The Kenya National Union of Teachers hereby issues a clear notice to the Teacher Service Commission that teachers will resort to industrial action with effect from January 2nd, 2019, with effect from the second day of January 2019. Kiama giki kirutite murugamo uyu gikiuga TSC ni remetwo ni utungata wayo kuri arutani amuona thengia wa mageria ma KNUT makwenda kugia giikaro na TSC makoretwo makiringa ihiga. TSC is no longer an independent body reflecting the aspirations and freedom of the people. It is being run by foreigners. It is a victim of the World Bank and other institutions. Na kama mwajiri ameamua kila siku kutupatia kichwa kutuuma, tutaka leo tumwambie nasi leo tutahakikisha naye tumbo lake halitakuwa na raha. Mamwe ma maria maracungiriria kiama giki gwitia mugomo ni hamwe na kwambatirio ngathi kwa arutani guteguthingatwo uiguano wao na TSC, guthamio kwa arutani kuria kuracungiriria ndigano cia kimicii, TSC kwandika arutani na kandarathi matakuruhanĩtie arugamiriri yao, na guthundurwo kwa mitaratara itiganite ni TSC iria irahinyiriria arimu. Tumekuwa wapole kwa muda mrefu, tumeifuata sheria kufuatana na mambo ambayo yanatoa fadhila kwa walimu. Mwajiri huyu amekuwa mwajiri mtundu, mwajiri ambaye hayuko tayari kusikiza mambo. Hamwe noguo kiama giki ni kimeneirie ikinya ria guthamia arimu 398 mathukuru-ini matiganite. Riboti-ini ria kamiti ya TSC irekereirie makiuga kuringana na uthuthuria wao thame no tijikire kirore ni bodi ya kamiti iyo makienda thamio ucio rugamio orio. Teachers shall not resume duties until all the outstanding matters are addressed to the satisfaction of all teachers.
no na mukano uyu ukirutagwo kamiti ya wandikani wa arutani ni uritie arugamiri ayo makaunti-ini matigirire arutani aria marathamira mathukuru-ini maria mathamirio ni meka uguo hatari mihinga. Thutha wa mieri 8 ya ngumuthurano gatagati ga TSC na KNUT gukorwo etaciarite matunda, riu no thiku 14 tu ndigaru niguo gutuithania kana arutwo ni makaroka kirathi tariki 2 mweri turorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Maua Mwangi. Hena kihoto kia arimu gukorwo makiuga ni meguthie mugomo mwaka turorete. Twanjiririe Januari na mugomo wa arimu. Kiu nikio kiuria kiria twakorwo tukiurania haha thiini wa studio. Tuhe maoni maku we ukuona atia? Ni ukuona ta arimu mena haki ya kuga ni magathie mugomo mwaka turorete Januari mweri 2. Ndaiguire Sosiona akiuga ati mugomo eno ni mekite thiku nyingi na no ithie na mbere na ni gukorwo igithie na mbere. Undu ucio wina kihoto kana haha ni minyonyo turahurithio. Tuhurire thimu namba kifugo mugwanja inya kifugo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3-5 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6-6. Tureke twananirie rucini ruru. Hena kihoto haha gia kuga arimu ni meguthie mugomo. Ndathikiriria grupu ya Sosion na ndamarora haria me kiagaini makiaria. Ngeiuria atiri kagutari 70% ya population ya Kenya ni andu aria young, andu aria mena less than 35 years. Ngeiuria atiri kagutari arimu young nigetha moyo utongoria wa kemaku kia arimu tondu arora ari andu acio othe maikarite hau ri ni maguka kugutiri mundu no mwe wina ciana cukuru. So they have no feelings. Ni ora turoiga muthenya ungi ni gwika ciana citu ituke experiment ya haro ciaku no uri ugikorwo wi pafu no ugikorwo gi shout ciana citu ituike ni cio iratumirwo tondu andu acio othe wona maikarite hau gutire ono mwe I can be sure wina mwana cukuru public ono mwe ko makiga ciana itigathie cukuru mariga ciana cianyu no cione igakorwo ci cukuru. Number 2, kwe process ya kurumirira uhoro ucio gutire undu tuiguite twaritwo igoti-ini wa gwika nikio gwajirio labor court ya gwariria maundu maria andu mataraiguana namo. It can't be every time at gwakorwo kwina undu utaraiguana naguo, especially tari mwandikani ni ukuga ati no mwaka akoya maro makuga ati no serve anywhere. Tauge todo station no imweri ndungiro no serve no anywhere. No ke gwire de gukahiguro Kameme Nyeri na Mobatha. Maro makuno last clause igakorwo yugete atia the management has a right to send you wherever. Matigi create that story. No mashokire metha-ini meke atia mariririe. Don't use our children as collateral. Nuigua ura gutuka children so ni twara haria mbere nigetha ikorwo ikidefend jeshi. That is exactly uria natireka andu nigetha matikarathwo. I think hidden ikinyu aciari ya Kenya na ruriro ruothe muthikiririe twagirwo kuregana na andu aria magutumira ciana citu as experiments. We can't do that. A nation taruto mathina maria tuna mo tutira tukari horo ugumania is because of this kind of nonsense. No mwathina ni ngoda kuigeria kimani thiini wa discussion arimu ni makoretwo kuma gucia kwa mwaka wa 97 hindi ria kwari na agreement ya mbere na thirikari ya Moi ati ni maririhagwo wega ni gukoretwo kuna mathina maingi muno maria makoretwo makigumira arimu matirihagwo wega ni marahurwo transfer riu last year mwathi twario haha tukeririo horo wa transfer dukani last year kana mwaka tukeririo horo wa transfer ati mundu atigitie mwaka umwe arita ugacoka ukamutuma athomithagia Kiambu ugacoka ukauga umutume Garissa. Maundu macio ri ni ukuona ta mara warrant maugite ni mageretie guikara thi na TSC mieri 8 ni ukuona ta mara warrant kana ni marauga ni kwina haki ya kuga ni meguthie mugomo tondu mathina maya matirakorwo me addressed. Wa mbere buru ni ngenagia ni tucio buru na ngwiciria onarimu haria mari onakorwo rimwe matikoragwo makiona uteithio kaingi uteithio ucio wamba kugairwo kure iguru kanyamo karia karakinya mwarimu ni kanini no gwicirio nao ni makenaga tondu muthuri ucio ni ageragia kumatetera no ucio niguo ira wake umenye Sosion ni muteti uguo gutiri undu arauga ati tungimwira ugio ndungi angithapoti thirikari na ni uria nguga ni gukorwo ati wa mbere na nikio ari hau ona akone arakirega muthenya ungi aratetera arimu yo no wa mbere na ndeto eno ri thino ungirora maundu ungiga kwiyumia ri no uhuthirwo uru wona transfer ici ni njega niguo irarega
no riu ri tondu ndungikorwo atita riu hari andu maratongoria cukuru cia national ukaigwa ni principal a national school ni kumaanisha gutire handu tangithii thini wa Kenya etiguo tondu agikore na national school no ite mundu kuma Rabai ite mundu kuma Turukana uguo no riu transfers ici ri otoguo waria haha ri ni irakoretwo ciarehe maundu maingi hari arimu mona ku displace family ukaigwa mundu ne umara ikipia na ni cukuru na ni primary iraute ciana hau ukaigwa ni atwaro kundu wetagwo marirare no aigua koguo ri ni hakwa ri ingiuga socio ni iraute wira wake na angigakwaria uguo rucio ndari wira ucio ni undu umwe no riu ni tukwenda turore atiriri kiranio kirekirwo ni andu milioni makiria ma milioni 1 ni kumaanisha cukuru ina haku ciana milioni 8 thaa ici uguo hari ciana milioni 8 tungiuga tohereti cia private cigukwo cina thina mweri igiri ona gweka atia magoma na niguo hai riu ingiuga atiri thirikari tondu riu ni kindu ingita na githungu tyranny of KNUT unaona they na formal authority no ni roka kudetermine ira thirikari gweka atia igwika na tinda uru no njuge ati ginya uhoro wa gucoka thutha uhoro wa implementation ya makinya maria mundu gwitwo matiangia rekite ni contribution ya net nene muno ona weru Shasoni ni kwende tugite one man one job. Shasoni leo dafati gutwika secretary wa KNUT vati gukore muteti tondu ni MP na turamenya ari achagurirwo anominatirwo mwena uriku na ria marari na githurano kia KNUT last week Shasoni ndarugamite gatagati tawi hemurata wakwa warugamaga vice chairman aumite nyirete wa Kariga Shasoni afuta mwena uri ungi nigetha make sure tondu ni oe gikuyu kingi kio kina ciana Meru Embu nimo mari ugi umaga ku a stabilize fururi witu wa ruthiomi ruru turaria auge gutiguthio cukuru tondu ungithie na kuria mwena ya kwao ona matikirire githomo muno na ni amenya ithwe agikuyu to university he mwana na turie turari na mieri eri kuma ria cukuru ya hingirwo Shasoni agite guikara metha-ini ni kina thirikari mariririe uyu ni mundu cukuru ciake private na ithuĩ tutiganĩra private na haturaria uhoro wa ciana milioni 10 iria aragiria cithie cukuru. It's time now arutani mauge no to Shasoni nitwi ona ni mamuikagia nja na riu tondu ni agire miri na itwi hindi ya moi hindi ya 1997 metagwo kuria Naikuru magaikara thie makaringwo Gwitia na thirikari no niregete kuringa Shasoni Gwitia nikio thina ti chigutetera aratetera mwarimu haha nikiria arenda we arie acoke uge mugomo ni wathira ria Shasoni aneo bilioni 1 kana milioni 500 akuga nitura consult tukona ciana ncitu ni cia sava muno reke tucoke wira ukoria atiriri Shasoni athiete published participation kuri arutani aya akamoria are you certified kuma Nyeri uthie Kirinyaga are you certified gwika transfer tondu as much arutani hindi ingi macenjirio magithie kuraihu rita riri ndironire aria maracenjirio Nyeri maratorio Kirinyaga unlike hindi ingi maumaga Nyeri magatorwo Meru so thirikari ni considerate hanini okira last time na no jurie Shasoni agie umundu na agie ungai tukiaririria mwana otoria George Saito tiaugie niguguka hindi fururi ukorwo mbere ya umundu reke tutige kurora mbeca turie twakinya iguru tukanjanjo no ndu uyu eke twaririe uhoro wigie riri system kana seriousness iria turoya githomo nayo thiini wa bururi uyu riu ucio ni mugomo twinaguo January niguririkana katuni ira turonire haha ya gwika experiment ya thirikari ya mina abdi system of education alafu ciana igekirwo pipette test tube funnel type pipette na maugaga mwena urio we need more career more samples we need more samples ithuĩ twita bururi ire ni twanjiririe gukinya handu tukanjiriria kuona githomo tatari important tukanjiriria kuona tondu riu ri system ya githomo ri tukauga tutiguthie ni tuguthie 2663
tugacoka tugacenjia hakiri tukauga reka tucoke 844 tondu tutire tayari tugacoka ningi muthenya uyu tugoka tukauga ni twi tayari ningi reka tucoke 2663 twariki uguo na tutarikitie kwaririria icio ningi ni twanjiriria kwaririria cia ni turoya ni tukinyite handu tukona githomo hihi tagitari gia bata thiini wa bururi uyu ndigwicia ni gukinya tukinyite handu tukona githomo giti na bata. What has happened ni kiundu twina kio ngoro-ini itu in terms of uria weru aroiga umundu na ungai tukaga tugakorwo tutireciria atiriri twatura tuthinagia ciana ici ri maimiriro mohoro ucio magakomeha no ni cukuru igicinwo last year nyingi muno uka blame maundu maingi ti ciana iragucia vangi ciana ireka undu muna kuri moigaga ati ni matiangi wahuragwo ni undu wa igerio akuna tumathomithitie uguo na wathomithia mwana undu no ugu ageka ati ageka uguo koguo ukiuria kiuria kiu nima tutiratiki undu ucio very serious ta bururi ta andu tutariu aiko socio ni no na my friend Kimani ni very wrong kuga ati ni araririria arimu guthii gutesa ciana milioni 10 kwaririria arimu ucio ni kuhotomia bururi uyu for the future generations ni a stop eciria atiriri ona ngicauta goguo muno ri ni benefit riko ikuma na uhoro uyu ni benefit riko ikuma na uhoro uyu na ciana ici ndiratesa ri ni ciao cina ciari cina kiria ni nginyite handu gakinya muico gatuika gutiri undu ungi ungikika. I don't believe so. Kwi undu ungikika ndungituika hindi ciothe no gwitagia mugomo ciana tariu second term mathire cukuru mena wasiwasi kana gukona mugomo third term ai kono radi kana mathire mena wasiwasi kana gukona mugomo kana mawega kigerio ndedo imagine pressure iria ciana icio milioni imwe cia nayo igicoka third term itoikane wega kigeranio. I think is a nonsensical move na nima we are not taking it very serious ni tweyendire muno na tukenda indo muno uguo raigua bwana weru akiuga andu marenda magikatia magutho gudiada or whatever that means magutho gudiada niko kana niko somoroda magutho gudiada nigetha meke ati which means ni selfishness matireciria atiriri effect ya mwana ucio ri ni iriku uronia ciana cieka kigerio igathiuruka ikaruma matiangi na ikaruma uri ungi twethe tukamanyita tukamaikia cero tutagwiciria atiriri hardly a year ago athuri agima marugamaga king'ang'a-ini makarumana ciugo cia urathoni athuri agima na matiikirio cero ciuria cia riu mwana ucio toni arora TV ri na no arumana ciuria cia urathoni ri ureciria gwika atia ani agirire kumenya ni mtoto mleavyo ndio akwavyo riu socio ni akwenda aratake na mundu ungi uyu hakui nake amwiru ni akinyite handu agatuika irrelevant ti bururi-ini gwiciana icio riga ni araika ati ciarimo abecirie arimo cio mararake ciana milioni 10 he's messing up the future of 10 million children na ndira support thirikari. What I'm saying he sense boy ya kodina maundu tamaya they got na maita magana meri na ndungitira mutuire mwaragia mieri 8 na every time ena kamushamanio nigoka news-ini meri 8 na wonete mishamanio igana itangathitwo Kimani ni even old men lying is bad. Kimani ni turateke githomo thiini wa Kenya ni tukinyite kuringana nawe ni tukinyite handu tugatiga guteke githomo seriously no juge kana juge sha ni mano uge kana sa gukurigana it is a possibility wa mbere umeni urarugama senator wewe muno ciana ucirore ciana wa mbere no children first riu wa mbere niguo ndigakiura mahitia ndirauga ati socio ni araruta ni arauga wega na ndirauga socio ni areka wega guikia ciana milioni 10 ikahere wona no ndirauga atiriri giti kiu ri uri ni muteti no ta muthuri to uyu tari uguo wa muikie mwena wa assembly ri gutetera ki assembly no riu ri ha no muhaka hokera mundu uguka gatagati niguo menye ciana icio milioni 10 riu njuke hari kiuria giaku ni njokageria mundu gwitwo gibaki ngatho muno makiria ni tondu ne expand ri horo wingi githomo ni tondu bururi tungiaga andu athomu tungiaga system ona hari kiugo kiugaga ungienda kunina bururi rucio na rucio rungi uthake na githomo tha ici ri tuna githomo tureta masomo ya bure free primary education undu ucio ni watuteithirie muno no na mwena uri ungi ri
ni tugubatara twiyurie horo wigi quality ya githomo giki turathoma ujurie horo wa kana githomo seriously reke ngwire twirie horo wigi free primary education ni njugaga free primary education ya gikoni ikoragwo na quality njega ri anene ya maratwariria ha nginya social ni ri ciana ciao ire private cingirithithio wa public cingithaini wa public ithe tiguo o to uria tungi expect nao mathie thibitari cia public angikorwo ni to improve it thiini wa thirikari koguo ri na nikio ngerageria ciari ni ndimeraga waigua githomo ni kiabure biu ona githomo kio kienyewe ni ndimeraga atiriri tondu tene twaunaga ngo gwitu murigo uria munene wa kori kuririkana ke murigo kiria kinene na murigo wa njoherera ona ndimeraga kiria bati ungikorwo kuite murigo ucio kore mundu uguteithia ri umunengera murigo uriku njoherera itiguo njoherera ni yoirwo ni thirikari kuogo tha iciri tari niguo urona nginya ma university unaona ciana ici irauma githomo giki nuona turatinirie kiria C+ turaugire C+ ni rathi university na C+ ino taruta last year public universities na tha ici ni kirona nginya private universities cina thina colleges cigakona thina ni tundu ciana ciothe iria ciari na C+ ri ciothe cio ironeke ni public universities ciana ici ingi utare 75 million aikorwo aya million imwe ni mageka kigeranio gia form 4 ri tuwe 75 peke yake tumatore cukuru ri milioni 900 tugutwara ku ni tugubatara turore quality ya githomo unaona turore quality makiria gukira ki uingi uyu unaona gukira uingi wa andu aria turathomithia bwana wero exactly ni no defena Mr. Kameme tondu tariu andu aingi mathia university matiamenya uria mareka na nikio thirikari ya Uhuru Kenyatta yonire tiga university andu matiganire polytechnics na itegote polisi ciana gukuja na icio nicio ithomithagia mwana gwaka tutirare nginya andu agwaka tutirare na missionaries tutirare na andu agwikira miferethi na tutirare na mawira macio koguo haria thirikari ugende ku create mawira to nginya tukoro white collar job na nikio ndirona is better tukoro na andu acio aiganirwa kuingira public university tukoro na andu angi marathie polytechnic tondu wira nduiganaga wira wa moko ni uragite kiene na andu makona utari na degree ni urairo thiini wa bururi uyu ko no support thirikari ya mugathe Uhuru Kenyatta uguo maraugire marehe polytechnic na ikorwo ire free tondu mundu araba kaheo 30 wacoka kaheo ni help 26 koguo muciari ona uria muthini atia no nginya thomithie mwana uyu na future itu tugithie kuria Japan andu aingi maruta wira wa moko na makara are living motorero wa bread koguo as much tura challenge at grade ya university ne yagoire ria to hede itu tona shukute mu yatora andu atoto university gutiari nyamu ta parallel ciarehirwo ni mwai wa Kibaki nigetha mahote kwan githomo gigatuika business hatu gia guteithia mundu na noguo Chesoni arenda gutuika kuoya ciana nigetha benefit we mwenyewe athukume no dararora fata wa mwarimu ni uriku ona Jesu ari mwarimu na ari mutarani wa uhoro atari kuriho koguo ntungihana mwarimu uria number 1 Jesu nitufati kumenya ici nä mburi na no nginya tucionie ona nä kå rä hä ndä kwarä må gomo wa mandagätarä karatina na acio mwe midwife mutumia må kå rå ndathire må gomo arutaga andå arä wiki thibitarä akarumwo no agathi na wĩra ona hä ndä ä ngä kwagometwo arutani amwe ega nä metaga ciana kwao magacithomithia free tondå nä monaga å guo Chesoni arauga gutiagä rä ire na nä ho herirwo riria gukakamehia muhoi Ngai arugame ndakanyinyanyo nehia koguo arutani hindi njega tuge Chesoni what you are doing is not right meto mugomo mauge ithwe turathie cukuru tondu na Chesoni tekete public bus station yao na ciana ici tuihoteke guthoma reke tumenye twaheirwo uhoro ni Ngai wa kugitira ciana ici reke tumenye future ya githomo gitu irathie ku ne no tuone ciana kana ne mundu ni aga guthoma mieri 6 bona mburu na ni ageka kigeranio koguo examiner uri ageka agatwa kigeranio very unstandard na andu aya miaka 15
nimo makedo marani thirikari ya Kenya tukarani atia ceconi agakoe mukuru kana akwire kana ngai amuige hau nigetha kona mehia mariekire nigetha akahurwo kiboko ni ngai uguo ni gujira na mane kibugo mugwanja inya kibugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kibugo mugwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ arimũ mena kihoto gĩa kuga na ngwenda kuga tondũ nĩ socioni ũraugire no rĩu tondũ socioni akĩrepresentĩte arimũ othe rĩ ndĩtũrie arimũ mena kihoto gĩa kuga nĩ megũthiĩ mũgomo tũkĩanjĩrĩria next year tukianjĩrĩria tamu ya mbere atĩ gũtigũthomwo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa merĩte thirikari kana merĩte TSC kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmandĩka atĩ nĩ megũkorwo magĩkwo tũhũrĩre thimũ na twandĩkĩre message nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe o ũguo tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ĩno ya kĩratha reke twanjĩrĩrie na Elder Msanii Kirobi. Msanii, good morning sir. Utina urumai manyitora hukitega kiyo tugatokeria ngai ngatho. Thengiũ mũno nĩguo tũhũrĩra thimũ Kirobi. Ndageithia tongoria the matongoretio ni mwathi Ageithĩka. Ndung'wa mbũrũ. Yes sir. Weka wega mũno nĩ kũrehe ndereti ya gĩthomo rũcinĩ tondũ nĩ maona tũrete gũkingĩria ciana secondary mwaka ũyũ ũngĩ. Na kĩrĩa ndĩrona ũhoro wa arimũ matibatiĩ gũkorwo magĩthiĩ mũgomo tondũ rĩu nĩ makĩgomete mũno nginya rĩngĩ no mathiĩ mũgomo tuĩke rĩu ona magweta mũgomo Ndung'wa mbũrũ rĩ. Agatuĩka gatarĩ kaũndũ twamenyerire kũigua rĩu na gatuĩka gatirĩ na impact ũngĩka ũndũ maita maingĩ rĩ ũndũ ũcio ũthiaga ũkaga meaning alafu no njuge kĩndũ kĩrĩa socioni arenda ndĩrona thaa ici rĩ arenda kĩndũ gĩtagwo handshake tondũ rĩu socioni nĩ aroneka angĩka handshake na Amina Mohamed rĩ nĩ aroneka ndeto icio no ahorere tondũ Ndung'u nĩ wa mbũrũ nĩ tũrona mũhorerere ũrĩa angĩhorera tondũ kĩrĩa ndarora meaning ya maũndũ maya mothe arauga atĩ mena mũgomo Ndung'u atĩ gũtwara arutani transfer rĩ hau ndirona gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gwĩtia mũgomo tondũ arimũ matiandĩkĩtwo nĩ kĩama gĩake mandĩkĩtwo nĩ kĩama gĩa thirikari ndona gũtirĩ hĩndĩ kĩama gĩa socioni kĩngĩtuĩka nĩkĩo kĩandĩkĩte arimũ wĩra wakĩo nĩ gũtetera na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩũka kwĩra ũrĩa kĩama kĩrĩa kĩandĩkĩte arimũ gĩkũruta wĩra wakĩo Ndung'u. Koguo no njuge Amina Mohamed na mũndũ gwĩtwo socioni methane meke handshake nĩgetha mahorere ciana citũ cigũkũ thĩ nacio rĩ cione thayũ Ndung'u wa mbũrũ. Thengiũ mũno Elder Msanii Kirobi nĩ ũndũ wa thimũ yaku tinda wega na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Aya tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello. Ndung'u wa mbũrũ. Yes sir. Hello brother. Gũtirĩ na ũru na hanini gatheru ũhoro wa Kamae. Gũtirĩ na ũno karoka ũhe hamwe no witũ wa Kamae. No ndakĩmwĩkĩrĩra broko ngeithĩria mwathi hau. Ndageithĩka. Atongoria acio angĩ. Ndung'u wa mbũrũ ngĩingĩra ndereti-inĩ reke njuge atĩrĩ. Thirikari nĩwe ĩhuhaga arimũ. Tondũ arimũ ona magoma rĩ. Kwĩna ciana nyingĩ mũno ithomeire warimũ. Na arimũ arĩa mekuo nĩ athuri akũrũ ona mabatiĩ gũthiĩ ritaya. Matirĩ na ciana ithukuru ũguo ũraigua mwathi akiuga. Na twĩna anake a kuma mĩaka 25 nginya 35 mathomeire warimũ. Matũraga moragia wĩra. Athuri aya matiererenda meno kũingĩrĩra anake aya nini mathomithie ciana makĩmenya ũrĩa mareka. Mũndũ wĩna mwana thukuru tondũ ndarĩ hĩndĩ angĩrehe mũgomo tondũ nĩaramenya onake ena mwana thukuru. No athuri aya tondũ nĩ athuri mehakuhĩ gũthiĩ ritaya no nginya marehe gĩthĩna gĩkĩ tondũ nĩmaramenya ciana ciao ithomeire ma-private na nĩirĩkĩtie thukuru. Rĩu niĩ nguona atĩrĩ thirikari nĩwe ĩhuhaga arutani aya menda kũgoma nĩ magome kuoywo arutani angĩ. Na kuoywo arutani akuma mĩaka 25 nginya 35. Niĩ ũguo nĩguo nguona na cũya nyuo igũrũ mũno na mwathi arĩcera mwena ũyũ witũ wa Kamae agagĩtiga gũkira mũno ũguo arĩkĩgĩra twaru mwena ũyũ witũ wa Kamae. Rĩu ihana nguia gũkũ gwitũ. Juma ndĩ hau Kagwe nĩngagera hau. Thiũka ngora handũ hetagwo soko mjinga. Harĩa soko mjinga? Wakinya hau ona ũngĩũri njamba cia nduthi njamba ĩtagwo gatheru rĩ. Okay. Megũkwĩra gatheru arĩa ĩrio ĩyo. Thengiũ mũno gatheru. Thengiũ mũno na mũndũ Jona mbũrũ mũgeithie mũno. Aya sawa no problem thengiũ. Tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello. Aya yo nĩ arengeka Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ?
Ucio ri omwe wa Naivasha. Oh, kia ikuma baba. We baba. Oro arozide. De mwega fiu guko mwana wa Karaitha Naivasha ri. Thengio muno ni gutuhurira thimu kiai. Ilu tutura tu Kameme ni ngũigua tikwenda kũriganĩrwo nĩ niĩ. No mũthĩ gatinoerwo na hau thutha njaragia horerete. Ngeithĩria atongoria citũ hau thĩiniĩ mũno. Twagithĩka. Na ngacokia ngatho mũno. Niĩ nyingĩre nderetinĩ njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ. Atongoria a arimũ rĩ. Andũ aingĩ ao ciana ciao ithomagĩra mathukuru-inĩ marĩa manene. Na mũndũ na nũĩ mũndũ ũtagĩkanyũrĩire ndamenyaga karerita. Uguo matikoragwo moĩ mathĩna marĩa ciana iria citũ cikoragwo igĩthomera gũkũ thĩ ikoragwo namo. Uguo nĩ kuga na rĩrĩa marũgama manĩrĩra mũgomo rĩ. Ciana citũ nĩcio cikoragwo cikĩumia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ ũkoraga ciana ciao no irathiĩ na mbere na gũthoma. Njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ witũ. Nĩ gũbatiĩ gũtabanio mogarũrũku. Arimũ arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ ritaya rĩ. Mambe meherio Mbũrũ. Reherwo arimũ mena ciana thukuru maramenya ruo rwa mwana agĩthoma ruhana atĩa. Nigetha ona rĩrĩa tondũ kaingĩ mauga gwĩkwo mũgomo tondũ maramenya ciana ciao itiraumia no irathiĩ na mbere na mathomo ĩ. Gũtabanio mũgomo mogarũrũku rũhonge-inĩ rũu rwa arimũ Mbũrũ rĩ. Na nigetha arimũ arĩa ethĩ mena ciana thukuru makorwo makimenya acio nĩ mekũigua hinya na kuga arimũ makagome marihotaga kwaria na thirikari na magacovu maũndũ mao. Andũ ha kũgomaga hĩndĩ ciothe nĩ tũnogetio nĩ mĩgomo ĩno ya arimũ reke handũ hau hatabanio mogarũrũku maũndũ mau magĩre. Thengio Mbũrũ witũ nĩ Kĩai wa Naivasha. Tinda wega mũno Kĩai no geithie mũno Ciro wa Naivasha kubwa. Nĩ kũmũgeithia mũno nĩ njũĩ mũthenya no nginya tuonane. Asante sana. Haya. Reke tuthome message iria wandĩkĩte kũrĩa ũguo mwena wa Facebook na Twitter na SMS namba nĩ 21182 ĩyo nĩyo namba ya SMS kana ũthiĩ Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook kana Ndũng'ũ Mbũrũ like page ĩyo ucoke wandĩke message yaku hau nĩ tũkũmĩthoma. Ndĩrenda kwanjĩrĩria na mwena wa Twitter na nyanjĩrĩria na message ya mũndũ ũgwĩtwo Joe Mundia ekũrĩa Rũirũ. Akauga atĩrĩrĩ niĩ ndirona hena kĩhoto gĩa kũgoma no maũndũ macio mararĩrio nĩ arutani nĩ genuine na TSC nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na kwaranĩria na nati matige dictating things na intimidation kũrĩ arutani. Haya Karugo Martin tu akauga atĩrĩrĩ hena kĩhoto gĩa kũgoma tondũ gũthamĩrio kũndũ kũraya na endwa ao nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria kũharagana kwa ihiko ciao na mĩciĩ ĩna bata mũno ona gũkĩra wĩra. Ndũtige wĩra. Thuku wa Kahenya rĩ akauga Kameme TV rĩkĩra the session nĩ nani so session ha ndĩgĩte session so sione nĩ atuĩkire MP nĩkĩ kĩmũthumbũraga hingo ciothe gũgĩtuka mũgomo rũcinĩ mũgomo nĩ atũtigithie. Thank you mũno. Martin Karugo wa Kagwathi akauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩcirie mũno ũhoro wa ihiko cia arutani tondũ o ũrĩa maraihanĩrĩirie noguo mĩciĩ yao ĩ hatĩka-inĩ cia kũharagana nĩ mathamĩrio handũ megũkorwo hakuhĩ na endwa ao. Endwa ao. Okay. Adimiro Keng'ori wa Magumu akauga atĩrĩrĩ marenda kwanjĩrĩria kũgia ciana o ta Wanjikũ ũrĩa aragio nĩ tũrĩa nĩme mara mwana wĩ Nyandarũa aretwo thukuru Lamu nĩo acio rĩu arutani maretia mũgomo. Ciana citingĩthoma na stress iria maraheo nĩ arutani matigũkũra matigũkĩrwara meciria surely tũtigai kũgia ciana by the way. Bruno nake akauga atĩrĩrĩ hatirĩ bata wao wa kũgoma tondũ gĩtũmi kĩnene haha ndirona tarĩ transfers mũndũ wothe mwandĩke nĩ thirikari terms and conditions ciugaga ndũrĩ handũ ũtangĩrutĩra wĩra. Koguo Sosion nĩ atige kũrehe mũgomo ũtarĩ na bata nĩ areke arimũ marute wĩra wao na arekie wabici ĩmwe tiga kũnyitĩrĩra gũtirĩ ũhagĩraga igĩrĩ na ĩmwe kaga gũcura. Haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ na gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ ndĩrenda twambe tũhere discussion ĩyo nĩgetha tũthiĩ kũrĩa mwena wa Karatina tondũ Karatina nakuo kwĩna thĩna ũtahana thĩna wa Karatina ũhana atĩrĩrĩ onjoria thoko-inĩ njerũ ya Karatina rĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ wona thoko ĩno yahingũrwo biacara yao nĩ kũgacĩra na mariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa magũmĩirwo nĩ thoko-inĩ ĩrĩa ngũrũ
no kuma thoko ino yahingurwo tariki 1 mweri wa 10 na na mweri wa 11 onjoria aya makoretwo magumeirwo ni mathina Kiondorita, amwe ao magiteta kumana na guthuka kwa indo ciao, na aingi makiuga ati mirimo iria yumanaga na heho no irathie na mbere na kumagumira. Mwandiki witu wa Ngugi ni araraniirie na onjoria aya na aratuhaririria riboti ino iria tugucoka twariririe. Onjoria thoko-inĩ ya Karatina kĩarĩ atĩ wona mathamirio thoko-inĩ iria njeru, onjoria nĩ kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ, na gũkinyanĩria na rĩu maũndũ makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na wendi wao. Marauga atĩ onjoria ũcokete thĩ maita 5 ũkĩringithania na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa mendagĩria thoko-inĩ iria ngũrũ. Wagi wa mĩbango thĩinĩ wa thoko ya Karatina nĩguo ũtũmĩte onjoria makorwo magĩtara hathara kũringithania na thoko iria marĩ ya rũgongo. Onjoria no mathiĩte na mbere na kuga atĩ cikaro iria makoretwo nacio na thirikari ya kaunti itikoretwo na umithio o wothe, gũkũ aingĩ makiuga nĩ kaba mangĩcokio thoko-inĩ ya tene. Kũringana na ũrĩa tũrendagia kũrĩa rĩ, kwarĩ kwega tondũ kwarĩ ũtheri. Na rĩu gũkũ rĩ tuhana ta tũrĩ irima, ona andũ matiramenya. Mbembe twoka twaita gũkũ rĩ nĩ kũbutha irabutha ona itingĩgũrwo, tondũ mbembe ta ici rĩ tũgĩtwarĩire ng'ombe, ona ng'ombe ndĩrakĩrega. Arĩa mathiĩte hathara nene nĩ arĩa mendagĩria basement, gũkũ makiuga indo ciao nyingĩ ta matunda ũndũ ũmwe na mboga no gũbutha irabutha kumana na ũigũ ũrĩa ũrĩ gũkũ. Gĩtũngũrũ nĩ kĩraguma mũno nĩ heho, karati citũ nĩ irabutha nĩ heho, koguo ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno, na nginya gũkũ tũtiraruta burana nĩ ũra kwĩna heho. Rĩu warora mĩrigo ta ĩno rĩ tũbuthĩirwo kũndũ kwa agũri matiraingĩra, kũndũ kũna tũramenya nĩ ndũ njũru nakuo. Nyũmba ĩno ĩna ũndũ. Aya macio mamwe ma mathina maria maragumira andu aria onjoria aria mekuria thoko ya Karatina, na tondu twina MCA wa Karatina haha ri reke itwanjiririe nake nigetha twerethere biũ niki kiraria kiria kingi. Uhuru agĩuka akĩhingũra thoko, tugicoka kuigua andu matiramenyekana ni andu ariku. Wa mbere thina wa andu aria magirire gukorwo makioya stalls thĩinĩ wa thoko iyo ni macobirwo. Karatina nĩ thoko ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kenya, na twarĩ na high expectation atĩ economy ya Karatina nĩ rĩgũcoka igũrũ, tondũ Karatina ĩrĩ taũni-inĩ, twĩna bengi makĩria 15, nĩ kuonania kũndũ kwĩ mbeca mũno. No andũ arĩa mathiĩte kũrora thoko ya Karatina ũrĩa gwakwo matiĩkĩte consultation kana kũrora mathĩna marĩa mangĩkorwo me thoko ĩno. Tene Karatina twaugaga nĩyo second open air market thĩinĩ wa Africa. Open air market nĩ kuga thoko hingũre, riũa rĩriũkaga direct rĩgoka kũrĩ andũ, mbura yaura ĩkaurĩra andũ. No arĩa mathire gwaka makire Karatina ĩhana supermarket. Andũ 500 nĩ maigirwo bakara cia gũkũ thĩ, acio angĩ magĩtwarwo kĩnyũmba kĩu. Degree cia nyũmba ĩyo kũrĩa ũraigua basement nĩ 12 degrees centigrade. Atĩ ũngĩthiĩ kũu kana kangĩthiĩ kũu no nginya karware. Na kũu twathondekete gwa kũigwo ngari iria iroka andũ magathiĩ kwenderia igũrũ. No thoko ĩkĩnyiha tondũ onjorithia a thoko ya Karatina arĩa maheagwo bakara ici stores nĩ 1,800, na thoko yakĩirwo andũ kĩndũ 1,200. Koguo magĩtinĩrio nginya kwa ngari, na ikiũraigwo kwĩna thĩna. Waiga mbembe kũrĩa ikabutha, waiga itũngũrũ ikora, na tũgaconsider hathara nene mũno. Magĩcoka magĩka thoko ya Karatina yakĩtwo kwĩna gũkũ open, gũkarigicĩrio nĩ nduka, magacoka magaka basement, ĩgacoka ĩgakwo ngoroba ya ngoroba 3. Nguonie thĩna harĩa okĩire mbũrũ. First floor, ground floor to my basement nĩ njega tondũ nĩ kwara marara. No nyamũ ĩtagwo second floor, handũ maige onjorithia aya matũraga manogaga kũrĩa mendagia na tũgamo tũreheria thoko, mokire makĩaka tũtuka tũngĩ nĩgetha thirikari ya kaunti yonganie mbeca. Na mũndũ ũrĩa wacorire ti thirikari ya kaunti, ti mũtahikahiga gavana. Mũndũ ũrĩa wacorire nĩ kĩama kĩa thoko gĩtongoretio mũndũ wĩtagwo Kĩmondo na mũndũ wĩtagwo Karũri. Magĩthiĩ thoko ya kũndũ gwĩtagwo Kiambu,
magicoka magithie Mombasa magikombaini thoko igiri. Mombasa ongirora temperature cia Mombasa ikorwo iri iguru. Koguo na andu magĩigwo nyũmba na mĩrigo angĩkiuma tondu kwĩ na ũrugarĩ hĩndĩ kĩ yothe. No mathie makioya thoko ya Kongoya makimerehe Karatina, makioya Kiambu makirehe Karatina. Gũtirĩ gũciarithania mũtĩ wa mwembe na mũtimũ no nginya gũthũke. Na rĩu anĩkĩo niĩ akona ũjũrio store icio irĩ second floor ciothe nduka icio cieherio, andũ marutwo kũrĩa basement mathie makare indo icio kũu. Na ucio niguo thĩna ũrĩa ũrĩ mũingĩ, andũ a Karati matirendia, ciana nĩ ndwaru, atumia nĩ arwaru, na nĩ thoko ĩtarateithia andũ tariu tũrario ũũ. Nĩ mũcori wa thoko, ateca thoko, na arĩa matũmirwo makathore thoko ya Karati na ũrĩa ĩhana. No thoko ya Karati na twaheire o andũ arĩa mendagia thoko ĩyo, tũtiarutire mũndũ na nja, tũtũgĩte ĩkũonwo nĩ andũ arĩa matũraga monaga ndoro, makarwarĩra thoko ĩrĩa mathire na harĩa poster mĩaka 9 no mo tũracokeirie. But gũcokirwo kwao kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mena mĩrimũ, ona kaba kũrĩa ndoro-inĩ nĩ tũrĩa ciana cia Israeli ciaugaga atĩrĩrĩ, ti kaburi ciagĩte Egypt. Na nĩkĩo rĩu nĩ ũtũrie gavana wa Nyĩrĩ tondũ nĩ anairwo cabi, reke o rĩu gũtarĩ kũraheo andũ second floor yambũrwo ĩkĩrwo andũ ahũri a biacara mare nyanya ciao marutwo kũrĩa basement. Solution nĩ andũ arĩa me kũrĩa second floor meherio megũthiĩ kũ? Second floor gũtirĩ mũndũ as we talk tondũ ĩrigicĩirio hena nduka 294 nĩcio ire stores na harĩ bakara ahũri a biacara ya marenda bakara cia kwenderia. Koguo second floor ndĩrĩraheo mũndũ ona ũmwe tondu ni bakara icio nĩ gũthirwo irothero, nĩ marerirwo maikie marũa ma gũthira na nduka iria irigicĩirie. Koguo aspanao itirĩ mũndũ, nĩ iheo endia a thoko. Nĩyo solution. Iyo nĩyo solution. Matige gũka gũkomborithia nduka. Twĩna nduka nyingĩ twakĩte cia andũ mangĩkombora. Nĩ ineo onjorithia a thoko, atumia aya akũrũ maheo. Number 2, wĩrĩte mũtumia wa mĩaka 70 ambate ngoroba ya gatatũ na gũtirĩ kirini gũthiĩ kũgũra indo nĩ wa gũkinya kũu mburu. Kũu nĩ kũmũhĩtĩria. Koguo mũcori wa thoko ya Karatina nĩ tũkamuohera no Ngai igũrũ ndangĩmuohera. Nĩ maũndũ marĩa ekire andũ aya. It is terrible. Haya, hena comment yaku ya muthia, ndona mathaa na mũno matũtengeria. Hena comment yaku ya muthia bwana Werũ nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Kenjuge he nduka irothithio icio ndirauga 276 na mahetwo deadline nginya mweri 3 January. Kono njorie andũ a Karatina matige gwĩkĩrwo guoya makerwo nduka nĩ 10,000 tondũ nĩ andũ matarenda maikie tenda nĩgetha moke o maume na kũrĩa kũngĩ moye. No njende kwĩra andũ a Karatina nduka icio mũndũ wa mbere gũconsider nĩ wa Karatina tondũ nĩ osavaga magatwaga kũigania andũ mũndũ wa Nyĩrĩ na Gatito nĩ oke apply. No as per now andũ a Karatina onjorithia Karatina maheo nduka icio, andũ arĩa maingatirwo kũu ithoko ĩgĩakwo andũ 21 maheo nduka, andũ a Inyothi maheo nduka icio arĩa matũraga kũu, na kioski iria cia momorirwo mambe maheo nduka, aya angĩ magĩgocoka gũka gũthĩra. Na ndĩmwĩre wĩra nĩ mwega Karatina na mũtikenderio guoya. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Bona Kĩmani uga ũhoro. Thank you mũno. Ngiugaga ũhoro ngwĩciria ndeto ĩyo already no igwe ina solution. Na koguo nĩ mekwenda gũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ ũru mũno rĩrĩa ũgũkorwo gũkuruhania mũnene wa bũrũri na kũhingũra kaũndũ ningĩ gacoke kage kwagĩrĩra. Thank you mũno bwana Mbũrũ na nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Niĩ ngwenda kuga Ngai nĩ mwega, njokerie Kameme ngatho, njokerie andũ a Kenya ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ, na ndĩmendere thigũkũ ĩna umithio nginya kũrĩa gwitũ Laikipia. Andũ aitũ kũu imwana cinjĩtaga Mtunguyas kũrĩa Laikipia, na ndĩmendere thigũkũ njega. Na nĩ ngwenda kũririkana ndagĩka ĩmwe wanjĩtĩkĩria twĩna mũheshimiwa nĩ ngugĩte hau mbere, former MCA ugwĩtwo Honorable Mukuria, nĩ arorĩirwo nĩ mami wao na nĩ ngũtũma rambirambi kũrĩ family na arata ake
ngai athie na mbere na kumomereria na kumanya marura ngoro. Asanteni sana. Thank you muno ndu akoroka na ona ithu turi andu Kameme tucakae muno na ona tuheane ndumiriri itu ya wendi mwega ngai witu amarathime na mahe thayo. Thank you. Na ni mwirori wa Kameme ndakwendera thiguku njega na mwaka mwe gwicia tukona na mwaka ucio ngi. Have a beautiful Christmas holiday. Tutige kwira na happy holidays. Ni Christmas turaririkana guciarwo kwa kuri wa mehia maitu Jesu Kristo wali 25. Number 2, so Sion, please ucio wira ndwihota ringi ni gukiretie riu ndugituika ciana citu milioni 10 cio gwika nacio experiment uthukie maisha mao mathi kuiguka ako kwina thina na TSC uthio ikare thi nao umatware igoti-ini wikira wagirwo gwika. Stop playing games with our children. Shukran. Ni thank you muno bwana Mwathi. Mr. Kimani, shukran sana ni undu wa gukorwo rokete. Ona MCA bwana Weru, shukran sana ni undu wa guka.